Mwaka-inĩ wa 2007 nĩrĩo mbũti ya Katamaran yakinyirio mwena wa Lamu kuma bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro kũrĩa yathondekagĩrwo. Ngũrani na mbũti iria ingĩ yakĩtwo ta nyũmba na ĩrĩ na rumu 7, ũndũ ũrĩa ũgucagĩrĩria ingĩ gũthiĩ kuo makuo nĩyo ona gũkenia maitho. Inafanya sailing within the Lamu Island, wa tunafanya sunset, tunafanya cruising the island, tunakuja Wayo, tunaenda long trip kama vile Shimoni, south coast, even to Zanzibar. Tiga mbũti ĩno andũ aingĩ marerĩkana nĩ makoretwo magĩkinyia iria-inĩ rĩa Lamu rĩrĩa rĩrĩ na icigĩrĩra 65 kumana na ũthaka wa mĩtĩ na mahiga manene marĩa marigicĩirie iria, wongerereku wa thamaki cia marangi matiganĩte ona nyamũ ingĩ iria cikaraga maĩ-inĩ. La kwanza kuna waving dance ambayo inakufanya wewe unasikia fresh, alafu na relax mind, haiwezi fananisha na hoteli. Second, hapa tutaraji fan, tunakula fresh air, hatutumii feni wala, umeelewa Nona kũrĩ ũguo agendi arĩa mekinyia Lamu makoretwo magĩkaya ũnyihu wa mĩkawa ya gũkoma, ihoya kũrĩ onjoria arĩ mongerere mĩkawa ambayo inatembea kutoka sehemu moja mpaka ingine, itakuwa kwamba ni imerahisisha ile changamoto ziko upande ule. Ukifika upande wa Kiwayu ama Mkokoni, changamoto nyingine ni kwamba hakuna malazi, hakuna mahoteli ya kutosha ya kuwekeza. Kama sasa tumeona kwamba kulikuwa kuna mahoteli ya watu kulala. Aikari a Lamu moretio mahĩmbĩria mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo rũhonge-inĩ rwa ũgendi nĩguo kuonania ũndũire wao kũrĩ agendi arĩa mathiĩ icera mwena ũcio. Girifo tera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.